Itũũra-inĩ rĩa Kahari wadi-inĩ ya Rwathia nĩkuo tũramba kũingĩra na gũkora aciari a Stanley Gathogo maiyũirwo nĩ kĩeha, kũrĩa tũtarĩirie atĩ Gathogo orire tarĩki 8 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Gathogo ũrĩa tũĩ wega wake kana ũrĩa tũikaranĩtie nake nĩ atĩ Gathogo arĩ mũndũ mwathĩki, ona gũtuĩka nĩ arendete tũcera hanini. Tũthiaga kũruta wĩra kanyitwo nĩ kĩongo ngamũririkana rĩu niĩ na ndirĩ ũndũ njĩkaga gũkũ niĩ. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Tuthũ, mwanake ũĩkaine ta Joseph Eric Irũngũ orire mweri 13 wa kana arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ĩmwe Nairobi, na o rĩrĩ atigĩtie hanini arĩkie mathomo make ma mĩaka ĩna yunivasĩtĩ-inĩ ĩyo. Arĩ mwaka wa fourth year, arĩkagia cukuru mweri 17 wetano, no ora kuma mweri icio 13 tũtirĩ twamuona. Ekaga kothi ya BCom na arĩkagia cukuru mweri 17 wetano, koguo atigĩtie mweri ũmwe arĩkie. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Thangathĩ, mwanake ũĩkaine ta Peter Mũrĩithi wa mĩaka 25 orire na njĩra ĩna kĩriga tarĩki 26 wa gatano mwena wa Kayole Nairobi. Ũguo ona rĩu nĩ tũthiĩte Kamiti Maximum tũkamwetha kuo tũkamwaga, nĩ tũthiĩte industrial area kũrĩa andũ mathiaga kuoherwo tũkamaga, nĩ gũthiĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Ruiru nĩ tũthiĩte kuo ndonekete na borithi icio ciothe. Ũngĩ ũrĩte na njĩra ĩna kĩriga nĩ Johnson Kĩgwa, mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa Ndĩ wa Wanjerere, ta ũrĩa nyina Grace Nyambura aratarĩria. Ena mĩaka 17 na ararĩ form 4. Orĩire e mũciĩ na nĩ twambĩte kũhĩtania hanini nĩ ũndũ wa kũhana ta ararega gũthoma. Rĩu hau mathomo-inĩ ngĩmũria nĩkĩ atarenda gũthoma nĩho athiĩrĩire. Nĩ ciĩko citũmĩte matũũra maya maiyũre itu rĩa kĩeha kũrĩa mĩhang'o yothe yarũgamire, amu matũire thabarĩ ya gũcaria endwa ao marĩ na mwĩhoko nĩ makoneka marĩ muoyo. Rĩu tũgakĩrigwo atĩ nĩ kũ gũkũ agĩthire, agĩgĩthiĩ na magũrũ na tũtikĩmũiguaga rĩ, tũkarigwo nĩ atĩa. Nĩ tũhutĩtio mũno tondũ ona andũ tũtirahota kũruta mawĩra, ona andũ no maraigua mena bata ũcio nĩgetha angĩkorwo ta rĩu nĩ ta mĩeri 3 mũndũ ethetwo na ndarĩ aroneka, nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Marori arĩa marĩ na riboti ciĩgiĩ ana aya mahũre roboti ceceni-inĩ o yothe ya borithi nĩguo andũ a nyũmba ciao macokwo nĩ thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.